Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito me. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatargeti gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthegi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi kindu kimwe kingituhe mbeca na njira njega muno ni mburi cia iria. Mburi ya iria wa mbere ndiri wira muingi, ndiendaga handu hanene ingiriithirio ona murire wayo ti munene. Uguo tondu migunda ni yanyihire muno, no tuhote gukorwo tukiiga mburi imwe 2 kana 3 na iria tutingikaga, no roho no tuguthondeka kindu gitu. Umuthi twi guku mukurwe-ini kwa murimi umwe, no ni murimi wanarima mburi kwa ihinda iraya, no umuthi ari orona mburi na niwe turenda tuthome nake tondu wa mbere ni mundu muthomu, hatingiaga kindu tukugaya guku. Twanjite Njoroge ni ngoretwo ngirithia mburi kuma mwaka wa 1998 niguo ndambirie kuiciria horo wa mburi cia iria. Mburi ni kindu kingiteithia murimi munini tari uguo migunda irathii kinyiha muno angimenya uria arimicaragiria mahuti maria ibataraga. Bwana Njoroge, we kwa miaka mingi wanakorwo ukirithia mburi no na riu no urarithia, ugitwe uhoro hario riri mburi ri no irute iria wega? Mburi ni kindu kingiruta iria nginya lita 7 tondu nie personally ndina experience ya ukorwo ndutite mburi imwe lita 5 na hindi iyo mburi icio ciumairie uguo tondu muno ciaria kiria irenda ti kiria ndirenda. Ndari na kundu ingirekereria mburi koima igathi karia mahuti maria irenda, koguo kindu kiria ndicoka guciongerera no irio cia nduka Dairy Meal. Bwana Njoroge, kuringana uria wonete ri we urauga tugwika atia niguo murimi wothe wi Kenya akorwo agiteithio ni mburi? Kuringana uria migunda itu inyihire, horo wa kuiga ng'ombe ni ukinyete handu gwatuika ni muritu muno, no twende andu magie na ugi muno wa kuiga mburi nigetha ga space karia wina kanini ugakorwo no uhote kuiga mburi ingikuhe lita ta icio yakwa ma lita 5 lita 7 na no gukikirio uguo athuthuria itu mangihota ku formulate uthondeka irio mburi iriaga itegutuika ni guthii rathi kuharirwo tondu kwa kuhara gutire, igathondekerwo irio iriaga haria iri na ikamenyeka kiria irabatarania irio icio igathondekwo na utaratibu mwega, koguo yekirio hau nirihota kugia hinya wa mwiri na wa kuruta iria. Bwana Njoroge, tacokera haha kuringana uria migunda itu inyihire, horo wa kuiga ng'ombe ni ukinyete handu gwatuika ni muritu muno, no twende andu magie na ugi muno wa kuiga mburi nigetha ga space karia wina kanini ugakorwo no uhote kuiga mburi ingikuhe lita ta icio yakwa ma lita 5 lita 7 na no gukikirio uguo athuthuria itu mangihota ku formulate uthondeka irio mburi iriaga itegutuika ni guthii rathi kuharirwo tondu kwa kuhara gutire, igathondekerwo irio iriaga haria iri na ikamenyeka kiria irabatarania irio icio igathondekwo na utaratibu mwega, koguo yekirio hau nirihota kugia hinya wa mwiri na wa kuruta iria. Niha ni wega njuge ati ungithie kundu ta Israel ni makoragwo mathuthuritie ndeto ciothe na igakorwo ni nginyu muico. Ndioi hari uthuthuria witu wakinyire, no reke njitikire uthuthuria witu wina thina na ndireciria thina uri hari athuthuria, ndireciria thina ni kiria gweta na githungu ta funding kana ni mbeca matakoragwo makiamukira na njira njega niguo mathuthurie. No horo wa mburi ungithuthurio wega nima no tuteithie ta bururi. Mburi nacio guku Kenya mburi njega piu tondu andu ni mageretie muno kurithia. Ungiona ta mburi iria ndinacio guku ndina mburi cia Alpine na ndina mburi cia Sanen, na mburi ici thina uria cienaguo ti thina wa muciarithirie, thina uria cienaguo munene muno ni thina wa irio tondu itirona mahuti ma kuigana na itirona mahuti maria maciagiriire. Haha niho athuthuria magiriirwo ni kumenya uria tungihota kugia na irio cia mburi ici nigetha tu space turia tutigarite twa migunda ni ukuhota gwakira kaburi gaku. Koguo athuthuria ni mahote kumenya irio iria ingiformulatewo hasa cia mburi, na mburi no citeithia andu muno mahinda
mĩgũnda-inĩ maya. Ndoiga ũguo tondũ thĩinĩ wa Kenya ona mĩgũnda-inĩ ya thirikari kũrĩa kũngĩtuĩka atĩ nĩ gũkora mbũri cingĩrirĩrio nĩ ũndũ ũrĩa cirĩithĩtio tiraciona. Koguo na arĩmi nĩ mathiaga magatũra morũra macaragia wara wa gũcirĩithia makaga. Bwana Njoroge, arĩmi a Kenya nĩ ũrona ta mangĩhota kũrĩithia mbũri? Kũringana na space karĩa kabataranagia nĩ mbũri kũiga rĩ, nĩ arĩmi aingĩ mũno mangĩhota kũiga mbũri cia kũmaigana gũkorwo na iria rĩao mũciĩ na rĩa kwendia, tondũ space kau kanini ta ka futi 5 kwa 4 tikaiganĩte kũrĩithĩrio mbũri ta igĩrĩ, na angĩkorwo nĩ kũhota kuma lita 4-5 cia iria rĩu nĩ rĩiganĩte family na rĩgakorwo rĩkĩendio. Koguo tu space tu tutigarĩte nĩ tũmenye ũrĩa tũgwĩka, tũtikae gũkua ngoro no rĩithia atĩ nĩ twaremwo nĩ ng'ombe, tũtirathuthuria ũhoro wa mbũri, tondũ ng'ombe nĩgetha ĩtuĩke nĩ ĩrahũna nĩ ĩrabatara mahuti maingĩ mũno. Mĩgũnda ũrĩa twĩnaga ĩkaga mahuti ma kũigana, ĩgacoka ĩgakorwo nginya space ĩrĩa ĩbatara nĩgetha ĩhote gũikara wega no nene. Koguo no nginya nagia twĩcirie ũhoro wa mbũri. Bwana Njoroge, tatiri haha gwĩciria mahuti marĩa twĩnamo gũkũ Kenya marĩa mathondeka mbũri rĩ, gũtirĩ kũndũ mathiĩte marĩ okuo, no mo marabata twĩke research ya kũigana. Rĩu makũrio kũrĩa mangĩkũrĩka makũrio commercial processwo ta concentrate, na tũtirabatara concentrate cia kũhoro, tũrabatara mahuti makũrio wakorwo nĩ kũniario maniario package. Mũndũ ena mbũri ciake ndarabatara gũtinda akĩhara mahuti tondũ gũtirĩ gwa kũhara, arĩgũra mahuti mau na njĩra ya raithi na mbũri yake kuma iria we. Na ndio ũhoro wa mahuti marĩa tũkoragwo namo indo ta mĩkengeria, mĩng'ei, mĩrĩo, kariandura, desmodium, lucerne, indo ta icio kũrĩa ikũraga no ikũrio na icoka processwo cikarage cirĩ in a processed form, ũndũ atĩ ndũrarora ũhoro wa hĩndĩ ya mbura kana hĩndĩ ya riũa mahuti mau nĩ mara irio icio nĩ ironeka hĩndĩ ciothe. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ wega njuge korwo ũthuthuria no wĩkwo nogomane na kũmenyeke mbũri ingĩrĩa kĩ na ikorwo ikĩruta iria wega na njĩra nene, tondũ rĩu nĩ mũrĩmi ũgeragia haha na harĩa akageria kũhe mbũri yake cong'e na mĩkengeria na kĩrĩa kĩngĩ, o akĩrora nĩ kĩĩ kĩngĩmĩteithia mũno, mũico agakorwo areka experiment ĩtangĩrĩka na thirikari no ĩhote gũkorwo ĩkĩmũteithia nĩma nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra wayo. Na hau ndikuongerera, ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ mũkũrwe-inĩ njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩ igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa kawa nĩ tũngĩrarĩbĩte wega makĩria korwo gekirwo mini wĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.